Githomo gitu muthenya wa muthi juma njega iria turirikanaga mathina ma mwathani ona kwamba muti iguru na ni tugithi service ino tugithi kuririkana ciugo mugwanja iria mwathani oigire mutharabaini ngai arotuteithia ko tukwambia kuina rwimbo namba 119 maria meru na maria makuru 110 ciugo mugwanja cia mutharabaini turugame na iguru. Ciugo mugwanja cia mutharabaini mugiciga ngoro-inĩ ciitũ ciatũruta gũcaragia mũkũri ũrĩa watũkuĩrĩire mũtĩ-inĩ tũmũmathei mwathani mũkũri witũ
Ngai nĩ twakũgatha nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũngĩ tũke nyũmba ĩno ĩtanĩtio rĩĩtwa rĩaku, kũririkana mwaka ũngĩ ũhoro wa gũkua kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tũgĩthiĩ na mbere na njĩra ya mũtharaba, na tũririkane ciugo iria Mwathani Jesu Kristo oigire mũtharaba igũrũ. Twahoya wega waku na ũtugi waku ũikarani hamwe na ithuĩ. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ona arĩa magĩkorwo maratwĩrorera na mũtambo, Ngai tũgwatanie tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, na nĩgetha Ngai tũgĩthiĩ na mbere, Ngai roho waku arie na ithuĩ. Twenena kũrwe Mwathani nĩgetha ũtũhonokie na ũtũhe riri waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Mwathani arogocwo, nĩ kũmũgeithia na ngeithi cia wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndĩmwĩre karibu thĩinĩ wa service ĩno ĩrĩa tũgũthiĩ kũririkana ciugo mũgwanja iria Jesu witũ oigire hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũtharaba-inĩ. Mũkĩigue mũnyitĩtwo ũgeni, mũigue twĩ kĩndũ kĩmwe, tũgwatanĩtio nĩ roho wa Ngai. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte hau mũthĩ tũcokane roho wake, nĩgetha tũthikĩrĩrie kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩa itheru rĩa Mwathani. Ningĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũcanjamũke, tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake, na twĩrahĩre gũtugwo nĩ thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa wonanagia atĩ Ngai nĩ atwendete nĩ ũyũ, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũrĩ ehia, Kristo nĩ akuire ithenya ritũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kũhe nĩ tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ twĩnyihĩtie na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtweheria mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũkiumbũre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Macio maitũ twĩnyihĩtie tũkĩneana kũrĩ we, tũkĩmũũria atuĩrie ngoro citũ, nĩ ũndũ Ngai ũcio nĩ mwega, na tũkĩneana thĩinĩ wake nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ, ciugo cia kwĩnyihia tũhoe. Ithe witũ wa tene tene, mũmbi waku wothe ũheani na ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mwago wa Jesu Kristo tũtihotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani twĩhĩtie na tũgakũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ ũndũ wa mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha na ũtwehererie na ũtũkire mehia maitũ, tũihire thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũteithie kwerũhio, ũtũteithie werũ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia werirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũra na akamũkĩra mehia make mothe. Kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuohere arĩa makuĩte na atũriũkie, arĩa morĩte moneke, naguo wega wake na ũtugi wake itũũre irũmanagĩrĩra na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na ningĩ mũtũũre nyũmba ya Jehova matukũ mothe matarĩ mũthia. Tũgũikara thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrana thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Ibuku rĩa Mariko mũrango wa 11 kwambĩrĩria kamũhari ka mũrango wa 15, Mariko 15 kwambĩrĩria kamũhari ka 12 nginya ka 20. Namba cia kuona narua nĩ 1,100 rĩa 63. Mark chapter number 15 verse 12 to
20. Nake Pilato agicokia ringi akimoria atiri, ningi ndimwike atia uyu mwitaga muthamaki wa Ayahudi? Nao makiguthuka o ringi makiuga atiri, mwambithie muti iguru. Nake Pilato agicoka akimoria atiri, niki kai ekite uru uriku? Nao makirumaniriria kuguthuka makiugaga, mwambithie muti iguru. Nake Pilato tondu niendaga gukenia kirindi, akimohorera Baraba, akineana Jesu akambwo muti iguru, arikia kumuhurithia na kiboko kia njaga. Nao athigari makimutonyia nyumba-ini iria ya gucirwo, makiungania mbutu yao yothe, makimuhumba nguo ndune, na magituma thumbi ya miigua makimwikira, magiiteka kumugeithia atiri, ukiri muhoro muthamaki wa Ayahudi? Makimuringa mutwe na kamurangi, na makimutwira mata, na makimuinamirira maturitie ndu. No marikia kumunyururia, makimuruta nguo iyo ndune, makimuhumba nguo ciake mwene, magikimumagaria, makamwambe muti iguru. Kiniho kio kia Mwathani. Mohere tondu matikumenya uria megwika. Naguo rutani niamendire o acio maregete wendo wake, ona akimohera. Kiugo giake kia wendo ni ukiriri. Riu ri ni wamukirite ukiriri ucio, niwe hariirie kumenda na kumakirira acio mari thu ciaku. Ihoya Ngai ithe witu mwene hinya wothe, o tore muruguo akirireire aria mamunyariraga, ona ithue tuhe wega waku, niguo tuhote gukirira aria matunyururagia, thiini wa Jesu Kristo mwathani witu. Tukurugama na iguru nigetha tuine rwimbo 347. Sorry, ndikwandikite Lucas ni kurigania 347 maria meru na maria makuru ni 274. Wendo wa Jesu ni mwega muno kuri wa guku thi, niguo atumiro ime iguru atuhonokie. Ni wendo mwega utangirika. Turugame na iguru. Wendo wa Jesu ni mwega muno gukira wa guku thi, niguo atumire oime iguru atuhonokie. Ni wendo mwega utagurikaga, coka uri mundu munogu, uri wendo ucio
Mugambo wa Jesu ni mwega na ni muhoreri. Tuthikiririe tuige uthi, tutuike ahoreri. Ni wendo utagurikaga, coka uri mundu munogu, uri wendo ucio. Nitwathikire mugambo wake, ugitwita riu, tukahuruke wendo-ini ucio mwega wa Jesu. Naguo ni wendo mwega utagurikaga, coka uri mundu munogu, uri wendo ucio. Tuikare thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo rĩa kerĩ. Na rĩu ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona Johana 19 kwanja kamuhari ka 23 kinya kamuhari ka 27. Johana 19 kwanja kamuhari ka 23 kinya kamuhari ka 27. Nacio thigari ciarĩkia kwamba Jesu mũtĩ igũrũ, igĩkioya nguo ciake igĩcitua maringa mana, muthigari iringa rĩake, muthigari iringa rĩake. Ona kanjũ nayo makĩmĩoya, na rĩrĩ kanjũ ĩyo ndĩarĩ na rũtumo, yarutĩtio igũrũ gũtumwo, ĩrĩ o ta maumwe ũgwataine mbarĩ ciothe. Tondũ ũcio magĩkĩrana atĩrĩ, nĩtũtige kũmĩatũra tũmĩcukĩre mĩtĩ, tũmenye ũrĩa ũgũthiĩ nayo, na nĩgetha ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo ũhingio, ũrĩa ugĩte atĩrĩ, makĩgayana nguo ciakwa, na rĩo itonyo rĩakwa makĩrĩcukĩra mĩtĩ. Ũguo noguo thigari ciekire. Na rĩrĩ, hau mũtĩ-inĩ wa Jesu nĩ harũngiĩ nyina na mwarĩ wa nyina na nyina, Mariamu mũtumia wa Kiliopa na Mariamu Mũmagidali. Nake Jesu akĩona nyina na mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ ho, akĩra nyina atĩrĩ, mũtumia ũyũ, mũrũguo nĩ ũcio. Agĩcoka akĩra mũrutwo ũcio atĩrĩ, nĩ ũcio nyũkwa. Na gwata o hĩndĩ o ĩyo, mũrutwo ũcio akĩmũtwara agatũũre gwake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kiugo. Nake Jesu akĩona nyina na mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ ho, akĩra nyina atĩrĩ, mũtumia ũyũ, mũrũguo nĩ ũcio. Agĩcoka akĩra mũrutwo ũcio atĩrĩ, nĩ ũcio nyũkwa. Ona gwata o hĩndĩ ĩyo, mũrutwo ũcio akĩmũtwara magatũũra gwake. Naguo rutani. Nĩakuire mũrigo mũritũ na ruo rũnene nĩ ũndũ wa endwa ake. Ona gwatuĩka atĩ kwarĩ na ruo rũnene, rekei twamũkĩrwo nĩwe mĩtũũrĩre-inĩ itũ ya mũthenya o mũthenya. Ningĩ tũmenyage atĩ tũikarage twĩ thĩinĩ wake, tũtuĩke a maitũ na ariũ a maitũ. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, o ta ũrĩa mũrũguo atarire nyina Mariamu na Johana matũũrani hamwe, tũteithio na ithuĩ tũtũũranie oro ũmwe o ta ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũgũcoka kũrũgama tũine rwĩmbo rũngĩ namba 344, marĩa merũ na marĩa makũrũ 273. 344 marĩa merũ na marĩa makũrũ 273. Ũkai inyuĩ hehia mũke kwĩ Mwathani,
muone uhoreru wake akwenda kumuhe. Mwitikie riu ni mukuri wanyu. Oka Ithomo rĩa gatatũ tũkũrĩona Mariko 15 turutie 33 kinya 39. 15:33 to 39. Kwa nĩ muonete kei tunyitanĩre. Na thaa kenda cia kinya bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma nginya thaa kenda. Na thaa kenda cia kinya bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma nginya thaa kenda. Ningĩ thaa kenda Jesũ akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eloi Eloi lama sabakithani. Naguo ũguo wataũrwo nĩ atĩrĩ, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Na andũ amwe arĩa marũngiĩ ho maigua ũguo makiuga, ta iguai egwĩta Elija. Na ũmwe agĩteng'era maigua ũguo makiuga, tũcokere hau 36. Na ũmwe agĩteng'era akiuga atĩrĩ, ta iguai tũrore kana Elija nĩegũgĩũka kũmũruta. Nake Jesũ akĩguthũka agĩtuĩkana. Nakĩo gĩtama kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũka njatũ igĩrĩ gwata igũrũ nginya thĩ. 39. Nake mũnene ũrĩa wa athigari 100 ũrĩa warũngiĩ hakuhĩ
amũng'etheire ona agĩtuĩka na ũguo akiuga kaĩ ti therũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kiugo. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ngũmwĩra nama atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ o kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Ũrutani. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene tene kũrĩ mũndũ wothe ũkwĩrira mehia make. Ehia matikonwo kuo ikenero-inĩ na matikagwatwo ehia matikonwo ho. Kiugo kĩa kĩrĩkanĩro kĩa muoyo wa tene tene kũrĩ mũndũ wothe ũkwĩrira mehia make. Ehia matikonwo kuo ikenero-inĩ na nĩmagatigwo na hinya, nĩmegwathwo na hinya atĩ merire atĩ nĩguo magĩe na muoyo wa tene tene. Tiga mwĩririre o ta ũrĩa mũici ũcio eririre nake akĩamũkĩra muoyo wa tene tene. Rĩu nĩ haku we mwene wĩrire ũheo muoyo wa tene na tene. Narĩo ihoya nĩ rĩrĩ: Ngai mwene hinya wothe, we waiguĩrĩre mũici tha rĩrĩa eririre, twakũhoya ũtũhotithie kwĩrira mehia maitũ nĩguo tũgatũrani nayo ũthamaki-inĩ waku ũrĩa wa tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũgũcoka kũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa namba 136 marĩa merũ na marĩa makũrũ 108. 136 marĩa merũ na marĩa makũrũ 108. Rĩrĩa nguona mũtharaba harĩa Jesu akuĩrĩire. Rĩrĩa nguona mũtharaba harĩa Jesu akuĩrĩire, makwa Ithomo rĩa kana rĩkuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 15 kwambĩrĩria kamũri 21 namba cia kuona na ihenya nĩ 1162. Mariko 15 kwambia kamũri ga thĩinĩ ga 21. Na makĩminyita mũndũ wahĩtũkaga oimĩte na mĩgũnda-inĩ wetagwo Simoni ũrĩa mũkurene na nĩwe ithe wa Alexandero na Rufusi. Makĩmũnyita athiĩ nao amũkuĩire mũtĩ wake wa kwambĩrwo, makĩmũkinyia handũ harĩa hetagwo Gologotha,
naguo guo ugitaurwo ni riri handu ha kiburi makimunengera ndibei itukanitio na mane na ndamukire makimwamba muti iguru na makigayana nguo ciake na gucicukira miti mamenye iria o mundu egutwara na kwari thaa ithatu na makimwamba muti iguru narĩo irũa rĩandĩkĩtwo ũndũ ũrĩa athitangĩirwo rĩgĩkĩrwo hau igũrũ rĩake atĩrĩ mũthamaki wa Ayahudi na makĩamba atunyani erĩ mĩtĩ igũrũ hamwe nake, ũmwe mwena wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wake wa ũmotho. Naguo ũhoro ũkĩhingio ũrĩa wandĩkĩtwo atĩrĩ, nake nĩataranĩirio hamwe na arĩa agarari watho, na andũ arĩa mahĩtũkaga nĩmamũrumaga makĩinagia mĩtwe yao makiugaga, we ũtharagia hekaru ũkamĩaka na mĩthenya ĩtatũ, ndũkĩhonokie ume mũtĩ-inĩ. Athĩnjĩri Ngai arĩa anene onao o ũndũ ũmwe makamũnyũrũragia o ene mena andĩki marũa makiugaga atĩrĩ, nĩahonokagia andũ aingĩ na ndangĩhota kwĩhonokia we mwene. Kristo ũyũ mũthamaki wa Isiraeli na nĩakiume rĩu mũtĩ-inĩ nĩguo tuone na twĩtĩkie. Arĩa mambĩtwo mĩtĩ igũrũ hamwe nake makĩmũruma onao. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Rĩrĩ rĩngĩ amenya atĩ maũndũ mothe nĩ maku-rĩ, nĩgetha ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo ũrĩkie gwĩkĩka. Jesu akiuga atĩrĩ, nĩ nyotie. Naguo rutani mũhonokia nĩaiguithirio ruo mwĩrĩ wake, matata marĩa aitire magĩtuĩka igai rĩa na ruo rũnene. Mũndũ ũtarĩ na ũcuke agĩcirithio mbere ya Pilato na akĩhũrwo na mũigĩrĩra mũtharaba makĩmũkuithia mũtharaba aũkue o nginya kĩbari harĩa ambĩirwo, na akĩhũrĩrwo mĩcumarĩ igũrũ rĩa mũtharaba-inĩ oro ũcio nĩ ũndũ waku na wakwa, akiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ akuire nĩ ũndũ wakwa. Ngai mwene hinya wothe, ũtũkora gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene ũrĩa watũmire ũheane mũrũguo anyarirwo na akue gĩkuũ kĩa ruo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũgũcoka kũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 120. I did not put that one, namba 120 marĩa merũ na marĩa makũrũ 96 gwĩ karĩma ge kũraya hau nja ya itũra niho Mwathani o tene ambĩirwo mũtharaba-inĩ. Ge kũraya hau nja ya itũra niho Mwathani o tene ambĩirwo mũtĩ-inĩ. Niho Mwathani o tene tũrũmanĩrie ũguo wandĩkĩtwo.
Luka 23 na mundekere muno tondu nguonete ngwiritwo nie ni ria gatatu Luka 23 kwanjia hau kamuhari gathiini ka 32 namba cia kuona no huthu ni 1202 na angĩkorwo nĩ tuonete no tũgĩtwarane. Na nĩ harĩ andũ angĩ erĩ ageri ngero matwaranĩirio hamwe nake makoragwo, na makinya handũ hetagwo Kĩburi, hau nĩho mamwambĩire mũtĩ igũrũ, nao acio ageri ngero, ũmwe guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, ũrĩa ũngĩ guoko-inĩ gwake kwa ũmotho. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, awa mohere nĩ gũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Nao athigari makĩgayana nguo ciake na gũcicukĩra mĩtĩ, na kĩrĩndĩ nĩ kĩarũgamĩte o gĩkĩrorera. Anene o nao makĩmũthekerera makiuga atĩrĩ, nĩ ahonokagia andũ angĩ, nĩ akĩhonokie we mwene, angĩkorwo nĩwe Kristo wa Ngai ũrĩa wake mũthure. Athigari nao makĩmũnyũrũria magĩthiĩ harĩ we, makĩmũtwarĩra thiki, makĩmwĩra atĩrĩ, okorwo nĩwe mũthamaki wa Ayahudi wĩhonokie. Na nĩ harĩ irũa rĩandĩkĩtwo igũrũ rĩake atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Na mũndũ ũmwe wa acio ageri ngero macurĩtio mĩtĩ-inĩ akĩmũruma akiuga atĩrĩ, githĩ tiwe Kristo? Wĩhonokie we mwene na ũtũhonokie ithuĩ. Nake ũrĩa ũngĩ agĩcokia akĩmũkaania akĩmũria atĩrĩ, anga ona Ngai ndũngĩmwĩtigĩra, kuona atĩ we onawe nĩ ũtuĩrĩirwo ituĩro o take. Na ithuĩ-rĩ, nĩ kĩhoto tũtuĩrĩirwo nakĩo, amu nĩ kũrĩhio tũkũrĩhio maũndũ marĩa twaneka. No mũndũ ũyũ-rĩ, ndarĩ ũndũ mũũru ekĩte. Nake akiuga atĩrĩ, Jesũ, ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũgwatĩte ũthamaki waku. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ithomo rĩa gatandatũ tũine rwĩmbo namba 137 marĩa merũ na marĩa makũrũ 109. 137 109. Ũkai haha mũrĩre mũke muone Mwathani, mũgĩe na kĩeha na mũrĩre mwĩrire Jesũ nĩ mwambe mũtharaba-inĩ. Ũkai haha mũrĩre mũke muone Mwathani, ũigue kĩeha na mwĩrire Jesũ nĩ mwambe mũtĩ-inĩ. Muona thĩnio ũguo kaĩ mũkwaga maithori, igwai agĩthirĩkio Jesũ nĩ mwambe mũtĩ-inĩ. Nĩoigire ciugo mũgwanja
ĩkĩrĩtwo haha ithomo rĩa gatandatũ tũkũrera thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 15 kwambĩrĩria kamũhari ka 33 to 39 kwambia kamũhari ka 33 nginya 39 namba cia kuona narua nĩ 1163 na thaa thita ciakinya bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma nginya thaa 9 ningĩ thaa 9 Jesũ akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ Eloi Eloi lama sabakithani naguo ũguo wataũrwo nĩ atĩrĩ Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ na andũ amwe arĩa marũngiĩ ho maigua ũguo makiuga ta iguai egwĩta Elijah na ũmwe agĩteng'era akĩnyuithia thibanji thiki ĩkĩiyũra agĩthecerera kamũrangi akĩmũkundia akiuga atĩrĩ ta tigai tũrore kana Elijah nĩ egũgĩũka kũmũruta nake Jesũ akĩgũthũka agĩtuĩkana nakĩo gĩtama kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ gwata igũrũ nginya thĩ nake mũnene ũrĩa wa athigari 100 ũrĩa warũngiĩ hakuhĩ amũng'etheire ona atuĩkana ũguo akiuga kaĩ ti itherũ ũyũ nĩ oima mũrũ wa Ngai kĩo nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani ngatho kũrĩ Mwathani kiugo ningĩ thaa 9 akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ Eloi Eloi lama sabakithani ũguo naguo gĩtaũ nĩ kuuga atĩrĩ Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ ũrutani ruo rwa ngoro rũkĩmũingĩhĩra mũno ona ruo rwa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kuona atĩ nĩ atwarĩrwo thĩna kuona atĩ nĩ arehithirio thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa mehia maku na nĩ ũndũ wakwa nĩgetha niĩ nawe tũkaiguithania na Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ gũkua mehia maitũ mũtharaba-inĩ rĩu wahota kuuga wĩtĩkĩtie atĩ Jesũ ambirwo mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ waku na rĩu nĩndetĩkĩra Mwathani atuĩke mũhonokia wakwa ihoya Ngai mwene hinya wothe we ũrakaraga nĩ ũndũ wa mehia maitũ tũteithie kũigua ruo rũu rwa mehia macio maitũ na ũtũhotithie kũherana ma nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũgũikara thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo rĩa 7 27 kwambĩrĩria 51 Mathayo 27 twambĩrĩrie 51 namba cia kuona na ihenya 1141 na atĩrĩ gĩtama kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ gwata igũrũ nginya thĩ nayo thĩ ĩgĩthingitha nacio ndwaro cia mahiga igĩatũka nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na ciimba nyingĩ cia andũ amũre arĩa makomete ikĩriũkio nake Jesũ arĩkia kũriũka makiuma mbĩrĩra-inĩ magĩtonya itũũra rĩrĩa rĩtheru makiumĩrĩra andũ aingĩ nake mũnene ũrĩa wa thigari 100 na andũ arĩa marĩ nake makĩrorera Jesũ rĩrĩa monire gĩthingithia kĩu gĩa thĩ na maũndũ marĩa mekĩkire magĩkĩmaka mũno makiuga kaĩ ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai na harĩ atumia aingĩ meroragĩra marĩ haraya arĩa mamũrũmĩrĩire Jesũ moimĩte Galili makĩmũtungatagĩra
nao amwe nĩ Mariamu Mũmagidali na Mariamu nyina wa Jakubu na Jose na nyina wa ariũ a Zebedi. Na hwaĩ-inĩ wakinya-rĩ, hagĩũka mũndũ warĩ gĩtonga wa itũũra rĩa Arimathea wetagwo Jusufu, nake we mwene arĩ mũrutwo wa Jesũ. Ũcio agĩthiĩ kwĩ Pilato akĩhoya aheo mwĩrĩ wa Jesũ. Hĩndĩ ĩyo Pilato agĩathana atĩ ũkaneanwo, nake Jusufu agĩkua mwĩrĩ akĩũthaya na matama mũtheru wa gatani, akĩũiga mbĩrĩra yake yenjetwo ĩrĩa enjithĩtie rwaro-inĩ rwa ihiga ta mungu, na akĩgaragaria mũromo wa mbĩrĩra ĩyo ihiga rĩnene agĩthiĩra. Nake Mariamu Mũmagidali arĩ ho, ona Mariamu ũrĩa ũngĩ, maikaire thĩ mang'etheire mbĩrĩra. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Kiugo. Nake Jesũ arĩkia gũkunda thiki ũcio akiuga atĩrĩ, ũhoro nĩ warĩka. Na akĩinamia mũtwe agĩtuĩkana. Ũrutani. Kiugo kĩa ũhotani, mehia makĩhotwo, gĩkuũ gĩgĩtorio, wĩra mũgima ũgĩkĩka igũrũ rĩa mũtharaba, gatũrũme ka Ngai gagĩitwo thakame yako, agĩtuĩka igongona rĩmwe rĩa kũigana nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ gĩothe. Ningĩ akĩriũka nĩ ũndũ wa andũ othe, nĩgetha andũ othe arĩa me muoyo matigacoke gũtũra o ene, no matũrage nĩ ũndũ wake ũcio wakuire nĩ ũndũ wao. Ningĩ Jesũ oigire atĩ ũhoro nĩ warĩka, mehia nĩ mahotwo. Rĩu-rĩ, wĩna ũira wa gũkirĩrwo mehia maku. Akorwo ndũrĩ wakirĩrwo-rĩ, thiĩ kũrĩ Jesũ ũtherio mehia maku. Ngai mwene hinya wothe, twagũthaitha ũrore na tha ciaku rũciaro rũrũ rwaku, rũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo etĩkĩrie kũnyarirwo na kũneanwo kwĩ moko ma andũ aaganu nĩ ũndũ waruo. Ningĩ agĩtĩkĩra kũragĩrwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ waruo. Ona rĩu nĩ atũire na nĩ athamaka hamwe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe tene na tene. Tũikarĩte ũguo nĩtũkũina rwĩmbo namba 44, mabuku marĩa merũ. Tũine na njĩra ya mahoya rwĩmbo namba 44 marĩa merũ na marĩa makũrũ 36. Tũine tũikarĩte thĩ na njĩra ya mahoya, tũine na njĩra ya mahoya, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwĩneana kũrĩ Ngai tũkĩriraga mehia maitũ, nĩgetha tũrie Ngai atũtherie. Namba 44 marĩa merũ na marĩa makũrũ 36 tũine na njĩra ya mahoya. Ndĩ mwĩhio na wanyona ithe witũ wa igũrũ, nginya gũciarwo gwakwa no njĩkaga ũũru. Ndĩ mwĩhio na wanyona ithe wa igũrũ, nginya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Ndĩratũũra
Ngai tuma ciugo icio cia rwĩmbo rũu ihinge kũna ngoro-inĩ citũ, na ũtũteithie o mũndũ witũ kwĩrira na kwĩneana kũrĩ we, na ningĩ Ngai gũtongoragio nĩwe mahinda mothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩngwenda o rĩngĩ kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa arĩ mwathani na mũhonokia witũ. Bwana asifiwe. Ti-itherũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũhe, ona kuona mũthenya ũyũ wa Good Friday mwaka wa 2021, tondũ to nginya no nĩ hinya wa mwathani. Nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria, na ikorwo o ũrĩa kũhana thĩinĩ wa bũrũri, Ngai witũ no Ngai mwĩhokeku. Inyuĩ mũkĩhotire gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩte rĩtwa rĩa Ngai, Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Ona inyuĩ mũratuona na mũtambo, Ngai witũ aromũrathima, ingĩ omwĩkĩra hinya na mũteithie gũthiĩ na mbere. Kwenda tu kũmũririkania atĩ ona rĩu tũtigakue ngoro, tondũ Ngai witũ hamwe na ithuĩ, na Ngai ũcio nĩ egũtũtongoria nginya ndagĩka ya mũthia, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. O toguo wothe wĩkĩambĩrĩrio kĩrĩkĩrĩro, noguo nake Ngai no arĩrĩkia. Na nĩkĩo tũgũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mũkĩheana, nĩ ũndũ wa kũruta indo cianyu, ona kanitha ũyũ mũhinge atĩ ngoro cianyu nĩcio kanitha wa Ngai, na no iraigua na mbere gũthiĩ kũruta indo cia Ngai, na makĩria tũkũmũhoya mwĩkĩrĩre kĩo nĩ ũndũ wakĩria, nĩ ũndũ ona wa mwako nĩ tũkoretwo harĩ nĩ ũndũ wa harambĩ ya mweri 18. Ngai arogũteithia nĩgetha ndũkaigua atĩ tondũ nĩ kweru gũtigũkwo kanitha atĩ ndũgũcaria mbeca, tondũ mwako no ũgũthiĩ na mbere na kanitha no cikĩrĩ hingũrwo tũthiĩ na mbere. Koguo kĩrĩa ũharĩirie na ũkoretwo ũkĩhoya Ngai, Ngai arogũteithia nĩgetha ũkĩharĩrie, no gĩikie thĩinĩ wa pay bill, kana no kĩrehe kanitha-inĩ mĩthenya ya wĩra, na nĩ gĩkwamũkĩrwo, na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũgacokia ngatho nĩ makoretwo makĩrehe, ona arĩa makoretwo magĩikia thĩinĩ wa pay bill. Ngai aromũrathima, aromwĩka wega, tũtigakue ngoro gwĩka wega, tondũ ihinda narĩo rĩagĩrĩru rĩakinya, Ngai nĩ arĩũka gũtwĩka wega. Kwenda kũmũririkania atĩ naguo mũthenya wa kiumia na tũgakorwo na service, no twĩtĩkĩrĩtio gũka andũ 15, na koguo tũkũhoya Ngai atũteithie arĩa tũkahota gũka, tũgakorwo na service ici cierĩ, ya Gĩthũngũ na ya Gĩkũyũ, na no tũgacikia thĩinĩ wa mĩtambo. Arĩa makaremwo nĩ gũka mwĩtĩkĩre gũgĩcirũmĩrĩra. Ningĩ tũririkane hĩndĩ ya Easter nĩ tũheanaga iheo, twĩtĩkĩre ona kũruta iheo citũ nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai, nĩgetha nake Ngai athiĩ agĩtũrathimaga, tondũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tũgũcoka gũthiĩ kũrũgama na igũrũ, nĩgetha twĩharĩ kũigua kiugo kĩa Ngai, kana tũkĩhinyĩrĩrio mũno ciugo icio twathiĩ, na tũgũkorwo tũkĩina rwĩmbo. Rũgame na igũrũ, tũgũkorwo tũkĩina rwĩmbo namba 175 marĩa merũ na marĩa makũrũ 142. 142 marĩa makũrũ na marĩa merũ 175. 142, 175. Thakame ndathime. Thakame ya Mwathani nĩyo ya goro mũno, ya gũtheragia mehia ma ũrĩa wĩrirĩte. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire, na ĩyũmĩire mũno nyume mehia-inĩ mothe thĩinĩ wa
Mwathani nĩ twĩrirĩirie thakame ĩyo ya gatũrũme makĩria mũthenya ũyũ wa Good Friday, mũthenya ũrĩa tũraririkana ũhoro wa gĩkuũ gĩa Jesu Kristo kĩrĩa gĩatũrutire mehia-inĩ. Tũhoya wĩtĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ gũtwarĩria ngoro-inĩ citũ, na nĩgetha ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ itonye thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha itũrutage gũcaria mũkũũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Ngai tũikare thĩ. Mwathani arogocwo amarĩtwa nene Fatimora wa Kague makĩria mogo Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na kangenia nĩ tondũ wa kũnginyithia mũthenya wa ũmũthĩ wa kuona Good Friday ya mwaka wa 2021, ũndũ ũrĩa itarakuwa oro ũguo nĩ ũndũ nĩ kĩama Mwathani aningĩire, nĩ ũndũ nĩ tũĩ nĩ aingĩ matũtigĩte, nĩ aingĩ marĩ na mathĩna ona matangĩhota kũrũgama, no gũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ hetwo kĩhoto gĩa gũsummarize ciugo iria twathoma mabuku maigana na ma thĩinĩ wa Injili, ũhoro wa thabarĩ ya Jesu Kristo agĩthiĩ mũtharaba-inĩ na ũrĩa akuire, na torĩa ngũririkanagia andũ a gĩthũngũ atĩ ciugo cia mũndũ hĩndĩ ĩrĩa egũkua nĩ irĩ bata mũno, na andũ nĩ mendaga gũciririkana mũno, and especially mũciari hĩndĩ ĩrĩa angĩkua. Ciana nĩ ciendaga kũmenya augĩte atĩa ciugo cia mũthia, meciria marĩa arĩ namo hĩndĩ ĩrĩa akuaga, na makĩria tũũndũ tũrĩa augire thikũ icio cia mũthia twĩ bata na andũ manatũririkana. Nĩ tũkũririkana thĩinĩ wa Biblia nĩ harĩ andũ meho ithe atigire amera matikananyue njohi, na nĩ ũndũ wa ũguo ũhoro ũcio nĩ mwandĩke thĩinĩ wa Biblia atĩ andũ acio kuma hĩndĩ ĩrĩa ithe amatigire matiturumaga njohi tu nĩ tondũ ithe nĩ augĩte. Na koguo ciugo cia mũndũ ũrĩkĩtie gũkua kana kũhurũka ciĩ bata mũno. Na ithuĩ a Kristiano, our firstborn Jesu Kristo mwana wa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa akuaga na hĩndĩ ĩrĩa athiaga mũtharaba igũrũ, nĩ kũrĩ ciugo cia bata mũno atigire aria, na nĩcio ndĩrenda tũsummarize mũthenya wa ũmũthĩ, ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ iria Jesu aririe. Na ciugo ici Jesu Kristo aciaririe arĩ na ruo mũingĩ mũno, tondũ nĩ mũkũmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciaragia nĩ thutha wa gũkua mũtharaba handũ harĩ haraya ma, na agacoka agathiĩ akahũrĩrwo mũtharaba ũcio, agakorwo arĩ mũhũre na kĩboko kĩrĩa kĩnjaga, na thutha ũcio agathecwo nginya mbaru ciake. No Mwathani o ihinda-inĩ o rĩu arĩ mũtharaba-inĩ aitĩte thakame nyingĩ mũno, na mwĩrĩ wake ũkoima maĩ maingĩ mũno, atĩ hau nĩho Jesu Kristo aririe ciugo icio. Na torĩa tũkũinaga rwĩmbo rũu tũkũinaga rwa ciugo mũgwanja rwa mũtharaba-inĩ 110, tũkerwo atĩ ciugo ici korwo twahota gũciga thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ citũteithagia na cigatũruta gũcaragia mũkũũri ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Maandĩko magatũra thĩinĩ wa Luka 23 kamuhari ka 26 nginya ka 34, hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo ambirwo mũtharaba-inĩ na marĩkia gũcukĩra nguo ciake mĩtĩ, atĩ Mwathani aroririe maitho make na igũrũ na akĩra ithe, awa mohere tondũ matiũĩ ũrĩa megwĩka. Ciugo cia hinya cia mũndũ wĩ mũtharaba igũrũ ũrĩkĩtie kũhũrwo, mũndũ itĩte thakame nyingĩ mũno, no akĩaga gũthikĩrĩria mwĩrĩ wake na ruo rwake, akĩra Mwathani aririkane aya tondũ matikũmenya ũrĩa megwĩka. Na hau nĩho tũraririkanio atĩ ithuĩ ta Kristiano, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ gũkũ thĩ na hĩndĩ ĩrĩa twĩ magerio-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa twĩ na thĩna mũingĩ mũno, na makĩria mathĩna marĩa tũrehagĩrwo nĩ arĩa tũikaranagia nao, arata aitũ na thũ citũ, atĩ nĩ mahinda mega ma kũririkanaga atĩ macio rĩrĩa moka tũkaga gũtuĩka andũ a kwĩrĩhĩria, no makĩria tũtuĩke andũ a kuohanagĩra. Kana nĩ ũndũ ũrĩkũ kana nĩ ũrĩkũ wĩkĩtwo ũgatuĩkaga wa kuohanĩra nĩ ũndũ mwĩrĩhĩria, maandĩko matwĩraga agĩrĩirwo gũkorwo arĩ Ngai no tiwe. Wĩra witũ nĩ kũhoreranagia na kũhoyanagĩra na kwĩraga Mwathani maririkane aya matarĩ maragĩa na ũũgĩ ũguo mareka. Jesu agĩkiuga nĩ moherwo tondũ matiũĩ
uria mareka. Rwimbo rutu rukoiga atiriri, marikia kwamba mwathani muti-inĩ na marikia kunira nguo ciake mĩtĩ-rĩ, atĩ thutha ũcio mwathani tondũ nĩ mambĩtwo na ambĩtwo gatagatĩ ka andũ marĩ aici erĩ, ũmwe wao nĩ kũruma arumire mwathani na akamwĩra ehonokie, no maandĩko magatwĩra atĩ nĩ harĩ na mũici ũmwe ũrĩa wacũthĩrĩirie Jesu na akĩmenya ũyũ ti mũndũ wa kawaida na we ndarĩ na mehia, na ambĩtwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ, na akĩra mwathani, ndirikana hĩndĩ ĩrĩa ũgathiĩ ũthamaki-inĩ waku. Na hau nĩho mwathani amwĩrire atĩ ĩtĩkia ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho marĩa ma andũ arĩa atheru mathiaga. Mwathani arogocwo. Na hau nĩho tũraririkanwo twĩta Kristiano atĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũgũkaĩra mwathani witũ, hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa twetĩkia mwathani na tũkaroria maitho maitũ na igũrũ na twakaĩra mwathani, mwathani witũ nĩ atũiguaga, nĩ ũndũ we nĩ mwathani ũiguaga na nĩ mwathani wonaga. Atĩ hĩndĩ maũndũ marĩa mothe tũngĩmwĩta, hĩndĩ yothe tũngĩmũkaĩra, harĩa hothe tũngĩkorwo, mwathani nĩ akoragwo athikĩrĩirie na nĩ akoragwo agĩcũthĩria mathĩna maitũ na nĩ atũiguaga. Na koguo twĩtĩkĩre ta Kristiano, o toguo mwathani erire mũndũ ũcio wamũkaĩire, hĩndĩ na ithuĩ tũkũmũkaĩra ũkamenyaga atĩ Kristo arĩ igũrũ na nĩ atũiguaga, na nĩkĩo nĩ tugaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na mũici ũcio akĩoherwo nĩ mwathani na tũkerwo atĩ nĩ akorirwo hamwe na Jesu kũrĩa maroho marĩa matheru mathiaga. Na ithuĩ arĩa tuohetwo nĩ mehia, tũririkane tweta mwathani nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo nĩ arĩũkaga na agatuohora na agatuohera, na nĩ tũkona Jesu bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ muoyo. Jesu Kristo o hau atanakua araririe kiugo kĩngĩ gĩa gatatũ hĩndĩ ĩrĩa acũthĩrĩirie nyina gatagatĩ-inĩ kando na agĩcũthĩrĩria arutwo ake, akĩmarora akĩmaiguĩra tha. Mwathani akĩaga kwĩiguĩra tha ye mwenyewe, no akĩmaiguĩra tha, na hau nĩho erire nyina atĩ mũtumia ũyũ nĩwe mũrũguo, na akĩra mũrutwo ũmwe ũrĩa wĩciragĩrio nĩ Johana atĩ ũyũ nĩwe maitũguo. It's a good reminder ya gũtũririkania atĩ ithuĩ mwathani nĩ akenagio nĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũikara tũrĩ na thayũ mĩciĩ-inĩ itũ, ona kũu matũũra-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkũheana gĩtĩo twĩta ariũ na arĩ a ithe witũ, hĩndĩ ĩrĩa tũgũikarania na andũ arĩa akũrũ meta maithe maitũ, meta a maitũ aitũ, tũkamaheaga gĩtĩo arĩa akũrũ, to mũciari ũrĩa ũgũciarĩte, no arĩa a rika rĩa mamu wanyu na arĩa akũrũ gũkĩra ũkamaheaga gĩtĩo. Macio nĩ matũmaga andũ maikaranie wega. Na tũririkane atĩ thaburi ĩtwĩraga atĩ harĩa andũ maikarĩte manyitaine wega, hau nĩho mwathani athanaga kĩrathimo. Na nĩkĩo tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ, Jesu nĩ amaririkanirie one ruo ndatigire nyina Mariamu oro ũguo, no nĩ atigire amuonia arĩa marĩikaranagia nao. Ona ndatigire arutwo oro ũguo, no nĩ amerire nyitanai, ikarai hamwe na mwendanage, nake mwathani nĩ arĩũkaga kũmũrora. Jesu Kristo nĩ acokire akĩaria kiugo gĩake gĩa kana akiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa acũthĩrĩirie thutha wa gũkorwo arĩ na thĩna mũno mũtharaba-inĩ na aurĩte thakame mũno na mwĩrĩ wake wĩ mũnogu na wagĩte hinya, na hau nĩho acũthĩrĩirie mwathani akĩona ta mũtiganĩria, na Jesu Kristo akĩanĩrĩra akiuga Eloi Eloi lama sabakithani, agĩcũthĩria akĩona ta atarona gũkorwo ho kwa mwathani thĩinĩ wake, na hau nĩho arĩirie mwathani akĩmũria wandiganĩria nĩkĩ. Jesu Kristo ndarĩ na mehia, Jesu Kristo arĩ Ngai, nowe nĩ tondũ wa gũkua mehia ma kĩrĩndĩ, nĩ ũndũ wa gũkua mehia maku na mehia makwa, acũthĩrĩrio ũthiũ wa mwathani akawaga nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. It's a good reminder atĩ ithuĩ na ithuĩ andũ a kĩrĩndĩ, ithuĩ twĩ na mehia maingĩ, ithuĩ tuohetwo nĩ mehia maingĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe tũgĩkorwo tũrĩ hatĩka-inĩ na tũkaririkana gwĩta mwathani witũ, na tũkaririkana kwarĩria mwathani na kũmũririkania ciĩranĩro ciake, we mwathani nĩ aiguaga na nĩ arĩũkaga gũtũteithũra thĩinĩ wa marĩa mothe makoragwo gatuohete. Na tugũteta Kristiano, rekei tũririkane atĩ Jesu mũtharaba-inĩ
ahoire mwathani kana anirire mwathani kuona ta mutiganeirie ni tondu wa gukorwo akuite mehia ma kirindi. Muthenya wa umuthe ungitikia mehia maku no woherwo. Muthenya wa umuthe ungitikia no waurwo minyororo ya yothe ya mehia ikuohete na nigetha utuike free. Toria mandiko maugaga ati uria wothe wakaira mwathani nake ni akamuohora, no uria wohoretwo ni mwathani he is free and free indeed. Mandiko magatwira atiriri Jesu atanatuika nari agicoka akianirira akiuga atiriri nie ni nyotie. Thiini wa Johana 19:28 nginya 30 tukona atiriri Jesu Kristo o hau ari mutharabaini akigwa mwiri wake riu ni unyotete ni undu wa uria mathina maria agereire mutharabaini agikaira mwathani akiuga riu nie ni nyotie. Guturirikania wega atiriri Jesu Kristo anyotire ari mutharaba iguru. Jesu Kristo agire na nyota nene ni tondu wa kuhurwo mwiri wake, ni tondu wa thakame guitika muno, ni tondu wa mai guitika kuma mwiri wake. No macio nyota yothe ya muturire wa guku thi, na nikio Jesu Kristo oigire ni anyotie akinyota on our behalf, na nigetha ithu tutikanyotage twanyota tukamunywa ariwe. Jesu Kristo thiini wa Johana 19:30 kamwari tukerwa atiriri Jesu Kristo akianira akiuga ni mathira. Gutuonia atiriri uhoro uria Jesu Kristo afangiirwo ni ithe ati akue mutharabaini athecwo na itimo ahurwo ni tondu wa ithue andu athi. Maundu macio hindi ria marikirie guthira Jesu Kristo akianira na akiuga ni mathira. Wone Jesu Kristo mutharabaini mwambo muthi iguru muthece mbaru ciake hau niho aranirira ati ni mareka mothe. Na nigetha riu kuma hau mundu arikia kumenya ati gutire igongona ringi mundu mwehia angirutirwo o tiga riria Jesu Kristo arikirie kuruta mutharaba iguru. Igongona riria arutire riari rimwe na ria kuigana, na nikio Jesu aigire riu maundu mothe ni mathira. Na koguo mundu wothe uri mwetekagia na akamukaira ni arihonokaga na one muoyo wa tene na tene. We utari uraririkana kana we utari ura make a commitment na nigetha witikire gukaira mwathani akuhonokie. Johana 3:13 ni aturikania wega ati tondu wa uria we endete kirindi gia guku thi akiruta Jesu Kristo ari igongona na nigetha uria wothe ukamwitikia ni akahonoka. Na nikio Jesu oigire ni mareketie guthira kana it is finished. Ahibirania murango wa 2 kamuhari 3 yuragia atiriri riu ithue andu a kirindi ri tugakihonoka atia tunginyarara uhonokio ucio oigana oguo. Tene ni mburi ciathinjagwo na nigetha mehia mehere, no riu ni muru wa mundu ni Jesu Kristo we mutharabaini niwe wambitwo hau na ni arikia kuga ni mareketie guthira. Ugakihonoka atia we wanyarara uhonokio oigana ou. Jesu Kristo thiini wa Luka 23 kamwari ka 46 macio mothe marekia guthira akineana kwe mwathani na akiuga awa oya roho wakwa riu. Tukona watheki munene wa Jesu Kristo ati uhoro wa guthie mutharabaini, uhoro wa gucaba thiini wa mutharaba ti tondu andu ni mamunyitire na makimuhura, ti tondu andu ni mamunyitire na makimwamba muti iguru, no ni Jesu we mwenewe werutire tondu oigire ati thakame yakwa riu ni nguita. Na koguo ti andu mamuitire thakame, niwe mwenyewe werutire akirutira anyarirwo mwiri wake na nigetha we na nie tukahonoka. Na macio mareka guthira niho erire mwathani riu mwathani oya roho wakwa riu. Na koguo mwathani gukua gwake niwe narikia gucabari akuigana niguo erire mwathani riu oya roho wakwa riu. Na koguo we ti kuringiririo aringiriirio na ti hinya wa mundu watumire athie mutharabaini, no ni kwiyendera gwake na kwiyendera kou nikuo gutaraturehere uhonokio we angikorwo ni ukumwitikia muthenya wa umuthi. Mutharaba wa Jesu Kristo kuria akuire ucio niguo uraukura mehia-ini angikorwo ni ugwitikira muthenya wa umuthi. Mutharaba wa Jesu Kristo ucio niguo uratuherereria mehia, niguo uratuherereria ndwari citu, niguo uratuherereria menyaririko yothe angikorwo ni ugwitikira
ya Yesu Kristo muthenya wa umuthi. Mutharaba wa Yesu Kristo wena hinya wa kuhonokia. Mwathani akirekia kwira ithe oya roho wakwa riu tondu maundu mothe ni marika, na kuoguo tugatigirwo riu ithui itua riria tugutua tondu Yesu Kristo ni arikia maundu mothe mutharaba-ini. Riu ni haku na nie ni hakwa, mundu etwire itua riake uria kwenda guikara. Wenda gwika ta muici uria ekire akiambiria kuruma Mwathani, wenda gwika ta muici ucio ungi uria ekire akira Mwathani ndaguthaitha itekira ngakorwo thiini nawe uthamaki-ini waku. Wenda gwika uguo, Mwathani ni egukuigua na ni ekuiguira tha. Ngai aroke murathima na aromwika wega. Tugithie na mbere kuririkana kana gucommemorate gikuo kia Mwathani witu Yesu Kristo. Itikira thiini wa ngoro yaku uhoro ucio ugie kuo, na nigetha ukona muoyo wa tene na tene. Thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Yesu witu. Kwina hinya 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 munene thakame-ini ya Yesu. Thank you, brother. Nego turirikania horo wa ciugo icio Jesu iria oigire irotwikira hinya thiini wa muturire witu, na irotuma na ithuĩ tũigue nĩ tũkweneana o toguo nake eneanire kũrĩ ithuĩ, nigetha mahinda marĩa Ngai egũtũhe ma gũikara thĩ ĩno tũikare twĩiguithanio nake. Twakinya hĩndĩ ya kũruta indo citũ iria tũkĩte nacio nyũmba-inĩ ya Ngai, ona inyuĩ thĩinĩ wa mũtambo no ihinda rĩega rĩa kũruta ugikia gicunjĩ gĩaku thĩinĩ wa paybill. Ũngĩigua twahoya nĩ ũgũkĩrehe nyũmba-inĩ ya Ngai thenya wa wiki nĩ ũgũtũkora na tũgũciamũkĩra. Tũkũrũgama ithuothe ona gĩcunjĩ gĩa 10 ona kĩo gĩkorwo ona kĩo tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 336 marĩa merũ na marĩa makũrũ 265 336 to 65. Nĩ mũkinyĩte harĩ Jesu, nĩ mũthambĩtio na thakame yake. Rĩu nĩruo tũgũthiĩ kũhotha naruo ona kahĩa. Tũrũgame na igũrũ. Nĩ mũkinyĩte harĩ Jesu witũ, nĩ mũthambĩtio nĩ thakame, ngoro cianyu nĩ mũkũmwĩhoka rĩu. Inyuĩ nĩ mũthambĩtio nĩ Jesu rĩu, ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira, nĩ mũthambĩtio nĩ mũhonokia. Rĩu nĩ mũceraga na mũhonokia, na mũgathambio nĩ thakame, nĩyo igongona rĩa gũtũtheria, nĩ mũkũmwĩtĩkia rĩu. Inyuĩ nĩ mũthambĩtio nĩ Jesu rĩu, ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira, nĩ mũthambĩtio nĩ mũhonokia. Mũhikania nĩ amoka na rua, nĩ mũgakorwo mũrĩ ake, ngoro cianyu nĩ njerũ ta igũrũ, igatũũra na Mwathani. Inyuĩ nĩ mũthambĩtio nĩ Jesu rĩu, ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira, nĩ mũthambĩtio nĩ mũhonokia. Indo ciothe Ngai nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku, na we nĩwe ũtũheaga nĩgetha tũcirutithie mawĩra matiganĩte. Amũkĩra ici na iria ciaikio paybill na iria koretwo igĩikio paybill na iria igũikio na thutha ũyũ, nĩgetha igatwarithie wĩra waku na mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Iria gĩcunjĩ gĩa 10 ĩrĩ mĩhothi
ire cia mwako ciamũkĩre Ngai nĩgetha irutithie wĩra wa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Ore matambũrũkĩtie na megũkorwo magĩtambũrũkia ona megũthiĩ makĩheanaga ona kiumia gĩkĩ mbere itũ. Ngai ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre kũmarathima, makĩwĩtĩkĩre kuoya ngoro citũ arĩ igongona rĩa mwanya rĩngĩtĩkĩrĩka nĩwe, nĩgetha Ngai twĩtĩkĩre gũikara toguo ciugo ciaku ciatũririkania, tũgĩe na ũhoro wa gũikarania, tũgĩe na ũhoro wa kuohanĩra, ũhoro wa gũgũcũthĩrĩria, ũhoro wa gũgwĩtĩkia, ũhoro wa kwĩneana kũrĩ Mwathani na igũrũ rĩa kũhonokio nĩ thakame ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Twakũgoca rĩu na twagũtĩĩa na tweneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtũhũthĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩ mũikaria na mũmbi wa ciana cia Adamu, nawe warutire nĩ ũndũ wa tha ciaku ũkĩruta mũrũ waku wa mũmwe Jesũ Kristo nĩgetha wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore. Ũrĩa mũthenya ta ũmũthĩ tũririkanaga ũrĩa anyaririrwo nĩ ũndũ witũ na agĩkuithio mehia matarĩ make na akĩhũrwo iboko atarĩ nĩ kũhũrwo nĩ ũndũ witũ. Ũroteithia kanitha waku kũgarũrũka na kanitha nĩ arĩa metanĩtio nawe o mũndũ rita rĩake, nĩgetha tũrũgame wega Ngai, twĩhande thĩinĩ wa wĩtĩkio tũkũgocithagie. Twetereire gũcoka gwaku gwa kerĩ Ngai, ũteithie kũrekana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũtũteithie gũikarania hamwe twĩna ngwatanĩro, ũtũteithie Mwathani gwĩciragia maũndũ marĩa magĩrĩire, tũteithie Ngai kwĩneana kũrĩ we mahinda me mothe, na nĩgetha mũtũũrĩre tũgũtũũra ũira ũkĩte kwĩra kanitha waku tũgatuĩka andũ a kuoneka mũtĩ-inĩ wa muoyo. Maririkane arĩa arwaru me mathibitarĩ na marĩ mũciĩ, wĩtĩkĩre Ngai kũmeka wega, no mahonie na ũndũ wa tha cia mũrũguo Jesũ Kristo, ningĩ ũmahe ũteithio ũbataranĩtie. Arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ andũ ao Mwathani, no maririkane, no mahorerie, no marũgamie, no metĩkĩrie Mwathani gwĩtĩkĩra nĩgetha mahote kũmarekia, nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere rũgendo. Kanitha wa St. Andrews Tendero harĩa wothe ũrĩ Mwathani, nĩtũkwenda kũmahoera o mũndũ rita rĩake, nĩgetha o mũndũ mũririkana ibataro rĩake. Ningĩ ũtũkuithie mũrigo Ngai wa gwaka nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ona Mwathani Ngai tũtikaigue nĩ tũkwaga gũcaria mbeca nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio tũigĩte wa mweri 18. Twahoya Roho waku acere mũndũ wothe wĩtanĩtie na kanitha wa St. Andrews Tendero, na nĩgetha Mwathani Ngai atĩ mwaka ũgũthiĩ gwakwo na mbere na kanitha igĩcoka kwĩrwo tũcoke. Ngai ithe witũ, Ngai ũtũteithie tũkorwo tũgĩaka nyũmba ĩrĩa tũgũka kũgomana hamwe, ĩrĩa tũkũgocithagie. Gamai na igũrũ. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ moko-inĩ ma Ngai ũcio twamũneana. Ngai ũcio arokĩmũtirĩra gĩthiithi gĩake, Ngai ũcio aromũrĩkĩra makinya-inĩ manyu. Na ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre menyete Mwathani na mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, kĩrotũũrania na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mwathani aromũikaria, Mwathani aromũmenyerera, mũgĩthiĩ na ũhoreri. Mahinda mau matigarĩte ma mũthenya Ngai aromũmenyerera. Mũthenya wathira tuone riri wa Ngai, tũgĩcemania mũthenya wa kiumia gũka gũkenera kũriũka kwa Mwathani Jesũ Kristo, tũgakoca Ngai ũcio na tũkũmũkumie. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega rĩu na hingo ciothe. Amen. Tũkuma tũkĩinaga rwĩmbo rwĩmbo namba 134, maya merũ marĩa makũrũ matirĩ na ruo. Ũhoro wa kũngenia. Nĩ ũhoro wa kũngenia, wa gwĩtĩkia na hinya.
mũtharaba-inĩ 132 tũine 132 104 mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoire ũhonokio. Mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoire ũhonokio, akĩhonokia mũnyendi mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũkũri akĩhonokia na wendo mũrũ wa Ngai, arũĩre yote wa thĩna nĩhoya atherie, akĩhonokia na thakame ũcio mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, akĩhonokia na thakame mũrũ wa Ngai, akĩhonokia ndĩmehia-inĩ, agĩikara ngoro-inĩ yakwa, arĩkia kũnguĩra mũtĩ-inĩ ũcio mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, arĩkia kũnguĩra mũtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai, thakame ya Jesũ ya bata nĩyo ĩng'oragia mehia, nĩyo ĩnginyagia muoyo ũcio